Morito mangaragu no mathiete na mbere na kugumira mwingi wa bururi na muno makiria andu arya maikaraga icagi-ini iria iri mataoni-ini manene undu uria ucungiriirie ikundi itiganite na andu kiumbe kwirutira kuheana irio. Gavana ambaye atapatia watu watatu kaunti-ini ya Nairobi, Mutumia wa President Mama Rachel Ruto, ari hamwe na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja, nimaheanite uteithio wa irio kuri aikari ya gicagi ya Korogocho, uteithio urio kinyaniire kuhitukira unyitaniri wa ikundi itiganite ta bengi ya Prime Bank, Spread Truth na kabuni ya Bidco Africa. Tumelete chakula ili kina mama na watoto waweze kukula, na mimi najua kina mama. Mama kama mtoto wake hana chakula, huyo ni mama ambaye atakuwa na amani. Na sisi kina mama mara mingi sana tunajinyima ili watoto wetu waweze kupata. Lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Sasa watu Nairobi hawana food, sasa hakuna chapa. Nairobi hakuna mali utakaa na hakuna kitu utakula. Msikoe mnasahau Nairobi. Korogocho kuna njaa. Kibira kuna njaa. Kayole kuna njaa. Na kuoge shagine gea Kiandutu mwena wadheka kaunti-ini ya Kiambu, aikari nimagunikite na uteithio wa irio kuuma kuri gikundi kia andu a wendi mwega, aikari aya makiuga nimakoretwo na moritu maingi kuonana ciana ciao ikoretwo igithie thukuru itari na irio ta uria Jane Wagui na Pascaline wa Maitha maratarĩria. Mĩciĩ-inĩ ti kwega, nĩ kũũru mũno, nĩ kũũru gĩa kũrĩa gĩtironeka, maĩ tũtirĩ. Gwĩciria nĩ itarathiaga, na rĩu gwĩciria nĩ itarathiĩ thukuru. Ci mĩciĩ-inĩ nĩ kwaga gĩa kũrĩa, tondũ cio gĩthiti ingĩigua kĩndũ. Rĩngĩ ona nĩwona mũtumia na ciana ta ithano na arugaga kiro kamwe ka mũtu, na mararĩa na gaturungi kara, rĩngĩ makarĩa na maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũheana ũteithio, ona thengia wa gũkorwo mbura nĩ yambĩrĩirie kuura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Nginya ithanga kwĩna ng'aragu nene mũno, na rĩu tũkoiga tũkwambĩrĩra andũ aitũ athĩka, tondũ ahũria biacara aya maraheana nĩ andũ aitũ athĩka. Twakiuga tũkwambĩrĩra wega umaga na mũciĩ. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni cia Broadway Vimal Shah, arĩa nĩo maraheanaga ũteithio ũyũ wa irio, augĩte maheanĩte irio ici kũrĩ bamĩrĩ 300 na irio ici nĩ ikũmanyitĩrĩra kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Kila paketi iko na unga ya ngano, unga ya mahindi, chumbi, mafuta, green grams na chakula ngine mingi sana. Hiyo ndio tasaidia family cha moja, kama chakula ya mezi moja. Kila paketi ni shilingi 2500. Shauri kama nina hisabu, leo siku za patia donation ya shilingi 1750. At the end of the day, we pray that the rains are going to come. But during such times, we are out there to try and help. Mwingi nĩ ũririkanĩtio gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ mbura ya ringa nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV, nĩ njĩtagwo Wagui wa Mũirũri.